Nĩ ngatho nĩ kiumia kĩngĩ kĩega thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana, mbura ĩrĩa ĩrĩ kĩrathimo makĩria kũrĩ arĩmi gũkũ Rĩmuru tũrĩ nĩ atui a macani, na koguo mbura ĩno harĩa akari a Rĩmuru nĩ gũkena maramĩkenera nĩ ũndũ wa irathimo iria cikumana na thutha. Nĩ kiumia gĩa gatatũ kĩa wĩnyerekia na mũthenya wa ũmũthĩ tũgacera kanitha-inĩ wa St Joseph gũkũ nĩ Loreto parish-inĩ ĩno ĩrĩa noyo ĩnyitĩrĩire kana nĩo arũgamĩrĩri a cukuru wa airĩtu wa Loreto. Mũthenya wa kiumia tũkĩririkana na tũgĩkorwo tũgĩthoma igũrũ rĩgiĩ gũcuka kuma kĩrĩma igũrũ, na nĩho tuonete Kristo hamwe na arutwo ake arĩa marĩ John na Petero makĩambatio kĩrĩma-inĩ na kuonio magegania maingĩ na makerirĩria gũikara kũu, na tũkĩrwo ti wega gũikara kĩrĩma-inĩ. Wona wega ũkaririkana no ũrĩcuka, no ũrĩharũrũka ũke kũrĩ andũ arĩa angĩ makoragwo marĩ o kuo na mũikare mũtũrĩre wa kawaida. Na koguo ũmũthĩ naguo tũgakorwo tũkĩona kuma gũcuka kĩrĩma igũrũ nĩ kũrĩ mũtumia nake wacukire kĩrĩma igũrũ na ũmũthĩ agakorwo gĩthima-inĩ agĩtaha maĩ, na Kristo amũkora gĩthima-inĩ agĩtaha maĩ akamũhoya maĩ ma kũnyua. Haha nĩ harĩ na maũndũ matatũ tũgũkorwo tũgĩcũrania mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ harĩ mũhoi wa maĩ, nĩ harĩ gĩthima na nĩ harĩ maĩ. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩcũrania mũthenya wa ũmũthĩ arĩ kiumia gĩa gatatũ kĩa wĩnyerekia, na oho tũgakorwo tũgĩkũngũĩra mũtumia. Ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa atumia thĩinĩ wa thĩ, na koguo atumia othe harĩa mũrĩ nĩ tũramũtambũra nĩ ũndũ wa wĩra wanyu mwega mũrutaga, nĩ ũndũ wa kĩo kĩanyu mũkoragwo nakĩo thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu mawĩra-inĩ matiganĩte, wabici-inĩ cia thirikari ona mabiacara-inĩ manyu. Ngai nĩ amwendete, na koguo ũmũthĩ Kristo aragũkora gĩthima-inĩ wĩ mũtumia agakũhoya maĩ. Hihi nĩ ũkũmũhe maĩ? Hihi nĩ ũkwĩrutĩra gũkorwo atĩ we nĩwe ũgũkorwo ũkĩmenya nũ ũrakũhoya maĩ? Na koguo tũkuhĩrĩrie Kristo ithuothe, na tũgĩkuhagĩrĩria nĩ tũrĩ na mũtumia ũmwe ũrĩa nĩwe mũtongoria thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ndũgĩũke ũtũnyite ũgeni ũtwĩre Loreto mwatũkĩria kĩ tiga mbura. Mũrĩega, tũkumie Yesu Kristo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Annie Wanjikũ wa Kĩmemia. Nĩ niĩ secretary thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Loreto, arĩguo Mother Church thĩinĩ wa parish ĩno itũ. Na parish ĩno itũ twĩna makanitha matandatũ. Kanitha ũyũ witũ guo mwene twĩ na mĩaki 8, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngamũnyita ũgeni inyuothe arĩa mũratwĩrorera na arĩa tũkũnyitanĩra na inyuĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mitha mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũno makĩria nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũrakũngũĩra International Women's Day. Na njĩra ya mwanya nĩ ngwenda gũkũngũĩra atumia othe arĩa matungataga na arĩa mathomaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Loreto. Happy International Women's Day to all my fellow women thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ. Na njĩra ya mwanya nĩ ngwenda gũ celebrate mami witũ Susana na my sisters na atumia arĩa othe marutaga wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ, arĩa nĩo health workers, arĩa atumia arĩa matungataga thĩinĩ wa mathibitarĩ. Nĩ thengio mũno, karibuni sana, tuthiĩ na mbere tũhoe hamwe thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩa gatatũ kĩa ihinda rĩa wĩnyerekia. Nĩ thengio mũno, na hamwe nacio nĩ tũratambũra principal wa cukuru ũyũ wa Loreto Girls. Onake nĩ mũtumia, tũkauga mũtumia nĩ arutĩte na nĩ gĩtugĩ kĩega mũno thĩinĩ wa ũtongoria. Hamwe nacio mũthenya wa ũmũthĩ tũgatega atumia arĩa othe akũrũ, anekora arĩ mũtongoria wa ngwatanĩro yothe ya kanitha na akaremererwo kwa ihinda rĩrĩ aratwĩrorera thĩinĩ wa TV yake arĩ mũciĩ. Hamwe na ũguo nani ngaririkana mũtumia wĩtagwo Eunice Nduta wa Kibe, nĩwe mami ũrĩa tũtigĩirwo marĩ na Jane, twĩtaga Jane wa Mũtanduki. Inyuothe mũrĩ atumia a bata, rekei ndĩmũnyitĩrĩre na tũmũhoere mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana mũthĩ wa kĩmabũrũri wa atumia, hamwe na atumia arĩa othe mwĩ kanitha ũyũ, atumia arĩa othe mũraina soprano na alto thĩinĩ wa kwaya ya kanitha ũyũ. Inyuothe mũigue mũrĩ akũngũĩre, nĩ gũkorwo ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ kĩrĩa mũtumia arathiĩ kũrĩ, Kristo arathiĩ kũrĩ mũtumia na kũmũhoya maĩ ma kũnyua. Na rĩu reke tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe igongona-inĩ itheru rĩa mitha. Thank you. Rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na rwendo rwa Ngai Ithe na ngwatanĩro ya Muoyo Mũtheru iroikara na inyuĩ inyuothe. Ndamũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩtheru rĩa mitha hĩndĩ ĩrĩa tũrakũngũĩra kiumia gĩa gatatũ kĩa hĩndĩ ĩno ya wĩnyerekia. Nĩ tũrorio tũtwarane na Kristo hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ gĩthima-inĩ na akahoya maĩ, no mũico-inĩ we nĩwe ũraheana maĩ, maĩ marĩa ma gũtũnyotora thĩinĩ wa maũndũ maitũ ma mũtũrĩre witũ. Toguo twarĩkia kũgweterwo ũmũthĩ nĩ tũratĩĩa na tũgakũngũĩra atumia othe, na kwoguo no tũgũikara tũkĩmũhoyagĩra mũgĩe na hinya wa kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ amwamũrĩire. Kĩrekei rĩu tũkire o hanini tu tũkĩririkana ngoro-inĩ citũ mehia marĩa twĩkĩte, tũũrie Ngai atuohere. Nĩ ngumbũrĩra Ngai the kĩhoti othe tondũ nĩ njĩhĩtie na gũtarania na kwaria na gwĩka ona gũtĩĩra. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Kwoguo nĩ gũthaitha mũkeni Maria thingi hingo ciothe, araika na atheru othe, na inyuĩ andũ aitũ, mũhoere Mwathani. Ngai kĩhoti othe arotũiguĩra tha, atwohere mehia maitũ, atũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ tũhoe. We Ngai kĩhumo gĩa tha na mawega mothe, nĩ watũrutire atĩ kĩhonia kĩa mawĩhia nĩ kwĩnyerekia, kũhoya na kũhe athĩni. Nĩ tũrakũhoya ũtũigue na wega ithuĩ tũraimbũra ũhinyaru witũ, nĩgetha tũkĩnyihia mĩoyo-inĩ, we ũtũkiragĩrĩrie hĩndĩ ciothe na tha ciaku. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe nawe na Muoyo Mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Thank you. Gĩthomo kĩa mbere nĩ kuma Thama 17 kamũhari 3 kinya ka 7. Matukũ-inĩ macio andũ magĩkĩnyotera kũu nĩ kwaga maĩ, magĩtetia Musa mũno makiuga atĩrĩ, wagĩtũrutire Misiri ũke ũtũragĩre gũkũ na nyota, ithuĩ ene na ciana citũ o na ũhiũ witũ nĩ ũndũ kĩ? Nake Musa agĩkaĩra Mwathani akiuga atĩrĩ, ngũgĩka andũ aya atĩa? Matigairie o hanini mahũre na mahiga nyuguto. Nake Mwathani akĩra Musa atĩrĩ, ta hĩtũka ũthiĩ mbere ya andũ acio, na oe athuri amwe a andũ a Isiraeli mũthiĩ nao. O naruo rũthanju rwaku rũrĩa wagũthire maĩ ma rũĩ naruo, thiĩ ũrũnyitĩte na guoko gwaku. Na atĩrĩrĩ, niĩ ngũthiĩ ndũgame mbere yaku igũrũ rwaro-inĩ rwa ihiga Horeb. We nawe ũgũthe ihiga rĩu, na nĩ hekuma maĩ andũ manyue. Nake Musa agĩka o ta ũguo, athuri acio a Isiraeli meho makĩonagĩra. Nake agĩta handũ hau Masa na Meriba, nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana cia Isiraeli cianegeneire ho, na ona ũrĩa ciageririe Mwathani ikiuga atĩrĩ, ĩ Mwathani akĩrĩ hamwe na ithuĩ, hihi kana aca? Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. We Mwathani, tũhotithie gũthikĩrĩria mũgambo waku. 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 Ũkani tũkũngũiye Mwathani tũkenete, tũkĩanĩrĩre ndũmba itũ ya ihiga, yo nyene ũhonokio witũ, yo nyene ũhonokio witũ. Nĩ tũkinye ũthiũ-inĩ wake, twĩna ngatho, tũmwanĩrĩre na gĩkeno, tũkĩinaga rwĩmbo rwa thaburi. We Mwathani, tũhotithie gũthikĩrĩria mũgambo waku. We Mwathani, tũhotithie gũthikĩrĩria mũgambo waku. Gĩũkeni tũmũthathaiye, tũmũthathaiye, tũmũinamĩrĩre, nĩ tũturĩrie Mwathani ndu o ũcio mũtũmbi. Nĩ gũkorwo we nĩwe Ngai witũ, Na ithuĩ kĩrĩndĩ gĩake kwĩrĩithĩria, na ithuĩ ng'ondu iria tungataga, iria tungataga na guoko gwake. We Mwathani tũhotithie gũthikĩrĩria mũgambo waku. We Mwathani tũhotithie gũthikĩrĩria mũgambo waku. Ũmũthĩ narĩ korwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, mũthĩ ta ũrĩa mwarĩ Masa kũu werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, makĩndoria na magĩkĩona wĩko wakwa. We Mwathani tũhotithie gũthikĩrĩria mũgambo waku. We Mwathani tũhotithie gũthikĩrĩria mũgambo waku. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ andũ a Roma. Aruna aitu, kuona atĩ nĩ twĩtĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra rĩ, nĩ tũikarage o tũiguaine na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithanio nake nĩ Mwathani witũ Yesu Kristo, o ũcio ningĩ watũmire twĩtĩkĩrio tũkinye wega-inĩ wa Ngai, o harĩa tũrũngiĩ rĩu na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio. Na nĩ tũkĩrahagĩre wĩrĩgĩrĩro ũrĩa twĩnaguo wa gũgakinyĩra riri wa Ngai. Naguo wĩrĩgĩrĩro ũcio ndũngĩgatũma mũndũ akehokokwo, nĩ gũkorwo wendani wa Ngai nĩ ũitĩrĩirio ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa gũikarwo nĩ muoyo mũtheru ũrĩa twaheirwo. Amu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twatũire twagĩte hinya-rĩ, o hĩndĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya, Kristo nĩ aakuire ithenya-inĩ rĩa andũ othe matatĩaga Ngai. Na rĩrĩ, na hinya mũndũ etĩkĩre kũũragwo ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũngĩ, ona ũrĩa mũthingu, no hihi kwahota kuoneka mũndũ ũngĩũmĩrĩria kũũragwo o ũguo ithenya-inĩ rĩa mũndũ mwega. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa Ngai onanĩtie ũtwendi wake naguo rĩ, nĩ ũyũ, atĩ Kristo atũkuĩrĩire rĩrĩa twatũire tũrĩ o ehia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani nĩwe mũhonokia wa kĩrĩndĩ, he maaĩ me muoyo ndigage kũnyota. Yesu ali wa Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthoma injiri itheru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũtheru John. Hĩndĩ ĩyo Yesu agĩkinya itũũra rĩa Samaria rĩtagwo Sikar, rĩ gũkuhĩ na gĩthaka kĩa Jakobo kĩrĩa Jakubu aheire mũriũ Joseph, na nĩkuo gĩthima kĩarĩ kĩrĩa kĩa Jakubu. Nake Yesu agĩgĩikara thĩ gĩthima-inĩ kĩu o ũguo atariĩ, nĩ kũnoga nĩ gũthiĩ. Kwarĩ ta thaa 6, na mũtumia wa kũu Samaria agĩũka gũtaha maĩ. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, he maĩ nyue, nĩgũkorwo arutwo ake nĩ mathiĩte itũũra-inĩ thĩinĩ kũgũra irio. Nake mũtumia ũcio wa Samaria agĩkĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tondũ wahoya maĩ ũkĩrĩ Mũyahudi, na niĩ ndĩ mũtumia wa Samaria? Amu Ayahudi matitonyaine na andũ a Samaria. Nake Yesu agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩrĩ kũmenya kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Ngai, nĩ na ũkamenya ũyũ nũ ũrakwĩra he maĩ nyue, nĩwe ũngĩamũhoya, nake nĩ angĩakũhe maĩ me muoyo. Nake mũtumia akĩmwĩra, he maĩ nyue, nĩwe. Nake mũtumia akĩmwĩra, mũthuri ũyũ, we ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũtaha nakĩo, narĩo irima nĩ iriku, ũkĩrute kũ maĩ macio me muoyo? Anga ũrĩ mũnene gwĩ ithe witũ Jakubu, ũrĩa watũheire irima rĩrĩ, na agĩtũũra anyuaga maĩ marĩo we mwene, ona ariũ ake na mahiũ make. Nake Yesu agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũnyuĩte maĩ maya nĩ arĩcokaga kũnyota rĩngĩ, no rĩrĩ, mũndũ o wothe ũnyuĩte maĩ marĩa ngamũhe niĩ ndarĩ hingo akanyota orĩ orĩ. Maĩ marĩa ngamũhe niĩ magatuĩka gĩthima kĩa maĩ thĩinĩ wake, gĩa gũtherũkaga gĩkĩrehaga muoyo wa tene na tene. Mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ, tahe maĩ macio ndigage kũnyota na ndigage gũka gũkũ gũtaha. Nake Yesu akĩmwĩra, thiĩ ũgete mũthuriguo mũke nake. Mũtumia agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndirĩ na mũthuri wakwa niĩ. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ waiga wega, ndũrĩ na mũthuri waku, amu wanagĩa athuri aku 5, na ũrĩa mwĩ nake rĩu ti mũthuriguo, ũguo ũrĩ kuga ma. Nake mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani, nĩ ndona wĩ mũrathi. Rĩu rĩ, maithe maitũ mahoyagĩra kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, na inyuĩ mugaga atĩ Jerusalemu nokuo andũ magĩrĩire kũhoyagĩra. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ, ĩtĩkia ũguo ngũkwĩra, atĩrĩ, kwĩ hingo ĩroka mũtakahoyaga ithe witũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kana o Jerusalemu. Inyuĩ mũhoyaga ũrĩa mũtoĩ, ithuĩ tũhoyaga ũrĩa tũĩ, amu rĩ, ũhonokio nĩ wa kuma kũrĩ Ayahudi. No kaĩ kwĩ hingo ĩroka, o na rĩu no nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na muoyo na mamũhoyage na ma, amu nĩ ta acio ithe witũ Acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Ngai nĩ muoyo, nao arĩa mamũhoyaga no mahoyaga na muoyo na mahoyaga na ma. Nake mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ Mesia nĩ agoka, ũrĩa wĩtagwo Kristo. We oka nĩ agatwĩra maũndũ mothe wega. Yesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngũkwarĩria nĩ niĩ ũcio. Na ĩno nĩyo injiri theru ya Mwathani. Uthamaki wa Kristo roka nĩ tũmũkumie Yesu Kristo. Umuthi tũrakũngũĩra kiumia gĩa gatatũ kĩa hĩndĩ ĩno ya wĩnyerekia. Nĩ twambĩrĩirie ihinda rĩrĩ gatatũ ka mũhu, nakĩo kiumia kĩa mbere nĩ twaheirwo ũhoro wa magerio ma Yesu kana the temptation of Jesus Christ, na hau tũgĩthoma mahinya ma Kristo na ũrĩa okĩte gũtoria kana kũhota mũcukani na mawara make. Na ithuĩ tũkĩringĩrĩrio tũtigage gũkoragwo na ndereti na mũcukani, tondũ mũcukani nĩ mwara mũno na no atũhĩtithie ta ũrĩa ahĩtithirie aciari aitũ a mbere Adam na Hawa. Kiumia kĩu kĩrathirire kĩrarĩ kiumia kĩa ũrĩa Kristo ambatire kĩrĩma igũrũ na arutwo ake, agĩcoka akĩgarũrũka ũrĩa ahanaga, akĩkorwo e mwerũ ona kwerũha kũna gũkĩra kĩndũ gĩothe kĩngĩthambio gũkũ thĩ. Arutwo ake nĩ tuonire ta ũrĩa magegire nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, na makĩrirĩria gũikara na Yesu kĩrĩma igũrũ mahinda-inĩ marĩ mothe. Mũthenya ũcio noguo twaiguire mũgambo ũrĩa wakindĩrire Kristo nũ kũrĩ ithuĩ, naguo gĩtuonia atĩ ũyũ nĩ mwana wa Ngai na tũtuĩkage a kũmũigua. Tũgĩkũngũĩra ũhoro ũcio mwega wa atĩ nĩ kũrĩ kũndũ tũgacoka gũthiĩ twarĩkia rũgendo rũrũ rwa gũkũ thĩ, kũrĩa twatũngana na riri wa Ngai we mwene. Na kwoguo tũkĩgucĩrĩrio kũrũmagĩrĩra Kristo nĩgetha agatũkinyĩria kana agatũkinyia kũu we mwene athire. Mũthenya wa ũmũthĩ naguo tũgĩkũngũĩra kiumia gĩkĩ gĩa gatatũ, tũrona ũrĩa Mwathani aratonya itũra na agatũngana na mũtumia Mũsamaria, na thĩinĩ wa ndereti icio ciothe noguo twathoma hasa thĩinĩ wa Injiri, tũkona Kristo nĩwe ũheanaga maĩ marĩa me muoyo. Na kwoguo maĩ maya nĩ tũrorio tũmakũngũĩre na njĩra nene, nĩ tondũ tũmamũkagĩra na njĩra ya gũka kwa muoyo mũtheru thĩinĩ wa ngoro citũ na thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Nĩ maĩ marĩa twambĩrĩirie namo rũgendo rwitũ rwa wĩtĩkia hĩndĩ ĩrĩa twanyitire sakramenti ya ũbatitho na tũgĩthambio na maĩ macio ma ũbatitho mehia maitũ marĩ mothe, tũgĩtuĩka a kwamũkĩra sakramenti iria ingĩ cia kanitha, na hasa tũgĩkorwo nĩ twahingũrĩrwo njĩra ĩyo ya muoyo mũtheru, na rĩu nĩwe ũtũtongoragia na agatongoria kanitha yake. Kwoguo maĩ maya nĩ maĩ ma kĩroho, nĩ maĩ ma gũtheria ngoro, nĩ maĩ ma gũtũhe riri na muoyo nĩgetha tũtũũre tũrĩ muoyo hamwe na Kristo. Ũmũthĩ nĩ twagĩthoma maũndũ matiganĩte na makĩria thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia. Ithomo rĩrĩ rĩratuonia wendo wa Ngai mũno makĩria na ũrĩa atwendete kinya agatũma mwana wake wa mũmwe kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, atuĩke mũtũhonokia na atuĩke wa gũtũnyitithania tũrĩ ithuothe. Na kwoguo haha nĩ aratuonia atĩ injiri yokire nĩ tondũ wa andũ othe, Nĩ ĩratuonia atĩ gũka gwake Kristo eta mũhonokia ũrĩa tũkuona agĩtũhonokia thutha wa ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, arahonokia andũ othe atekũrora rũthiomi rwaku, atekũrora hihi we umĩte bũrũri ũrĩkũ kana itũũra rĩrĩkũ, ona atekũrora kana nĩ ũmwendete kana ndũmwendete, okĩte atũhonokie ithuothe. Rũrũ rũkĩrĩ rwendo rũnene mũno rũrĩa Kristo atwendete naruo, akenda thĩ na akenda ona indo iria ciothe ombire. Thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa mũtumia Mũsamaria rũrĩa rũranyitana na ũhoro wa ũkũngũĩri wa atumia thĩ yothe, nĩ ũratũma tũkĩona mũtumia ũyũ na tũkĩigua rũgano rũrũ rwake rwega na wendo wa Ngai, tuone ũrĩa Ngai atwendete na ũrĩa endete maitũ witũ, akenda atumia na akamamũra matuĩke na njĩra ya mũthemba wa mwanya arehi a ũtũũro, na kwoguo na njĩra ya kĩrĩa marĩheanaga thĩinĩ wa maĩ marĩa marĩ ma roho marĩ ma rwendo, nĩ marĩtũmaga thĩ yothe ĩgakorwo ĩna riri na ĩgatũũra ĩ muoyo. Nĩ tũgũkĩhoera atumia othe mũthenya wa ũmũthĩ thĩ yothe handũ marũma, tũkĩmehokagĩra mũthenya mwega, ona makĩria nĩ ũndũ wa gũtarania rĩtana rĩao, gũtarania wĩra ũrĩa metĩirwo, gũtarania ona kũrĩa moimĩte na kũrĩa mathiĩte, ona makĩria ũigĩrĩrĩki wao rĩrĩa rĩothe megũkorwo magĩtũũra thĩ ĩno. Tũmahoere kwenda bamĩrĩ ciao na ũtungati mwega wĩna kĩrathimo thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, thĩinĩ wa matũũra, thĩinĩ wa kanitha, ona thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ maũndũ maritũ maigĩtwo moko-inĩ mao, na kwoguo ithuothe tũmerirĩrie ũhotani na tũmanyite mbaru, and especially ciana ona athuri arũme othe, to support atumia thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga, thĩinĩ wa ũtũũro wao na thĩinĩ wa riri wao, tũkĩmahoere na tũmende. Na nĩkĩo tũkĩrothoma mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa mũtumia ũyũ, no tũkuona atĩ ona ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩna nyota ya maũndũ maingĩ na maũndũ marĩa makoragwo matũrigicĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Mũtumia ũyũ arathiĩ gĩthima-inĩ nĩgetha agĩe na maĩ marĩa ekũhũthĩra nĩ tondũ wa kũnyotora mwĩrĩ wake, kana nĩ ta ũrĩa twakĩnyota nĩ tũiguaga nĩ tũkwenda kũnyua maĩ, ĩrĩa tũngĩta physical need. Nĩ maĩ ma kũruta wĩra mũingĩ, kinya kũruga, kinya kũhũra nguo, kinya ona gũitĩrĩria mĩmera na maũndũ maingĩ mũno tũĩ maĩ mahũthĩkaga naguo. Mũtumia ũyũ aroneka agĩũka gĩthima-inĩ mathaa maya ma thaa thita nĩ tondũ ndarĩ na mũthiĩre mwega kana wa kwendeka thĩinĩ wa itũũra rĩake. Tũrerwo nĩ ta mairũ 1.5 kuma gwake kinya harĩa gĩthima gĩkĩ kĩa Jakubu kĩarĩ. Tũrona agĩũka rũgendo rũu rũraihu mũno nĩgetha ndagatũngane na andũ arĩa hihi mangĩmũthekerera, arĩa hihi mangĩmũthirĩkia na mamũnyũrũrie, arĩa mamũregete na makamwagĩra kĩene thĩinĩ wa itũũra rĩake. Nĩ tũrona aroka gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩna ũriku mũno makĩria, ona rũgendo rũu ruothe athiĩ nĩgetha eherie gĩconoko thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na kwoguo mũtumia ũyũ Mũsamaria hĩndĩ ĩrĩa marĩkia kwaria na Yesu Kristo na Kristo oimbũra ũtũũro wake, nĩ tũrona nĩ mũtumia hihi ũtarũgamĩte wega thĩinĩ wa mũciĩ wake, thĩinĩ wa itũũra rĩake, na nĩkĩo hihi anyararĩtwo nĩ andũ nĩ tondũ wa mĩthiĩre yake. Na kwoguo aratuĩka mũhiano mwega kũrĩ ithuĩ, mũhiano mwega na njĩra ya atĩ o ũmwe witũ no ahote kwĩrora thĩinĩ wa ngoro yake, thĩinĩ wa meciria make, na tũhote hihi tũtongoretio nĩ mũtũrĩre wake kwĩona harĩa tũrĩ na harĩa tũikarĩte, kana hihi Kristo ũcio wonaga ngoro-inĩ citũ No ahote kwirora, no nĩ ekũhota gũkũrora we mwene na amenye mũtũrĩre waku, mĩthiĩre yaku, mĩtugo yaku, na nĩ aramenya kana we nĩ ũbatarĩtio nĩ maĩ maya kana gũgũthiĩ atĩa. Na kwoguo nĩ ihinda ritũ rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtarania ũhoro wa Mũsamaria ũyũ, tũgũkorwo tũkĩrora nyota citũ iria hihi cikoragwo ciĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ o mũthenya o mũthenya, na nyota iria hihi tũngĩciria ũhoro wacio no ũkorwo nĩ nyota ta ya mehia. Mehia rĩrĩa maingĩra ngoro citũ mokaga makang'aria riri wa ngoro citũ biũ, tũgagĩikara tũrĩ andũ marabatara kũnyua maĩ, kũnyua maĩ maya ma muoyo, kũnyua maĩ maya tũraheo nĩ Kristo, twakĩigua atĩ nĩ tũgũtigana na mehia, na nĩgetha nyota ĩyo yũkĩte ngoro-inĩ citũ cigatũma ituĩke nyũmagaru biũ, Kristo oka thĩinĩ witũ amenine. Yahota gũkorwo ona nĩ nyota ta ya mũtumia ũyũ ĩrĩa arĩ nayo ya kwaga gwĩtĩkĩrĩka. Na nĩ tũĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgĩkorwo tũtetĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa harĩa tũikaraga, thĩinĩ wa mĩciĩ, thĩinĩ wa mawĩra-inĩ, nĩ tũiguaga tũtaiganĩire. Nake mũndũ ũrĩa mũng'aru ndaiguaga aiganĩire, aiguaga no harĩ kaũndũ arabatara, that we thirst for something, na tũkanyotera kĩũndũ kĩu, o ta ũrĩa twĩragwo nĩ Thaburi atĩ ona nyamũ ya rwerũ-inĩ kana thwariga ĩkoragwo ĩnyoteire ithima cia maĩ. Na nĩkĩo hihi niĩ nawe ingĩyũria nĩkĩ kĩu kĩratũma njage gwĩtĩkĩrĩka na ngaikara hĩndĩ ciothe ndĩ mũng'aru, itarĩ na gĩkeno, itarĩ na riri thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Andũ aingĩ nĩ twagaga gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ hihi ya maũndũ marĩa twĩkaga, nĩ tondũ hihi wa kũnyararwo nĩ andũ angĩ, nĩ tondũ mena ũiru, nĩ tondũ hihi monaga ta twĩ mbere kũmakĩra, nĩ tondũ hihi nĩ monaga mũciĩ witũ ta ũrathimĩtwo na ũkagĩa hihi na ciana cigũthoma wega, ikũhĩtũka wega, ireka maũndũ manene, koguo magatũtenga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na tũkaiguaga tũtiĩtĩkĩrĩkĩte handũ hana. No na no tũkorwo na ithuĩ hihi maũndũ marĩa twĩkaga o mũthenya nĩ matũmaga twage gwĩtĩkĩrĩka, tondũ mũndũ angĩkorwo hihi agĩthiĩ harĩa andũ no gũthũkia, no gũthiĩ kũheana ndeto ciene, no gũthiĩ hihi kũruta nguo andũ arĩa angĩ, nĩ gũcambia, nĩ kũhũrithania andũ, kũrĩ andũ mangĩtwĩthema mũno makĩria, na tũgaikaraga twĩ andũ meika, andũ hihi matarĩ na company mũtũrĩre-inĩ wao, na tũgaikaraga hihi hĩndĩ ciothe twĩ na ihoru, tũgaikara ta andũ manyoteire kĩndũ. Nĩ tũkuona atĩ mũtũrĩre witũ ũngĩkorwo nĩ ũcio wa rũmena, wa ũiru, wa mbara, wa kũrehe nyamũkano gatagatĩ-inĩ gaitũ na andũ aitũ arĩa tũkoragwo twĩ nao na tũmakuhĩrĩirie, nĩ harakĩoneka nĩ tũrabatara Yesu Kristo, Roho Mũtheru, na nĩgetha atũnyotore ngoro citũ, atwehererie kĩũndũ kĩu kĩingĩrĩte thĩinĩ witũ na atũhe riri. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ tũngĩkorwo tũrĩ na ũbatari wa kũnyotorwo nĩ Ngai, nĩ tondũ hihi tũrĩ arwaru. Na tũraigua hihi thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ nĩ ĩratura, mĩĩrĩ itũ ndĩrĩ na ũkeni nĩ tondũ wa ndwari na mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Nĩ tũrabatara maĩ maya ma Kristo marĩa megũtuĩka ndawa mũtũrĩre-inĩ witũ, na nĩgetha tũcokie riri wa mwĩrĩ. Kũrĩ angĩ mahinyĩrĩirio nĩ ũthĩni thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, na mũndũ mũthĩni nĩ aiguaga biũ he kĩndũ araga. They always thirst for something. Na mũndũ okagĩra tene agakoma acereirwo o agĩetha nĩgetha erute thĩinĩ wa ũng'aru wa mũtũrĩre wake. Kũrĩ andũ angĩ mangĩbatara gĩthima gĩkĩ kĩa maĩ nĩ gũtũra mũtũrĩre wa magerio matheri ta marĩa tuonire Yesu akĩgerio namo. Ũyũ nĩ ũhoro ũkoragwo hihi o mũndũ agĩkaya na akona ũtũũro wake tarĩ magerio matheri, Na nĩguo tũngĩũtaũra na njĩra ĩngĩ tuge nĩ ta mũndũ ũtũraga akuĩte mũtharaba, mũtharaba wa mũtũrĩre, mũtharaba tũkoiga tũrĩte ũtũũro wa magerio nĩ ũndũ wa ciana ciaku, ũrĩa ikĩrũire, ũrĩa ikĩnyuire, ũrĩa ikĩgucirie bangi, ũrĩa hihi itũraga igũcambagia itũra-inĩ, nĩ mĩtugo yao, nĩ mĩkora, nĩ aici, nĩ andũ a mĩthemba ta ĩyo, matirĩ rĩtwa rĩega. Na ũgakoragwo hĩndĩ ciothe ũtakenete, na hĩndĩ ciothe ũkoragwo ũkĩũria kaita ngĩninĩrwo kĩũndũ gĩkĩ. Nĩ kwoguo maũndũ ta ma hĩndĩ ĩrĩa megũka na magatũma tũikare andũ mena guoya, andũ mena that fear and anxiety. Mũndũ ũkoragwo na guoya ũcio, mũndũ ũtũraga etigĩrĩte, ena maũndũ atũrĩte ehũgĩte, mũndũ ũcio he kĩndũ arabatara. Mũndũ ũcio nĩ mũng'aru nĩ thayũ, na nĩ ekũbatara thayũ, nĩ ekũbatara kwĩĩtĩkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Kũrĩ o hĩndĩ ĩngĩ tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa irima rĩrĩ rĩa nganja, na andũ aingĩ mũno nĩ tũkoragwo tũtekũhota gũtua itua, kana tũgakorwo tũtirĩĩtĩkia, tũgekĩra nganja maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na mũndũ hĩndĩ ciothe ũkoragwo na doubts cia maũndũ mũtũrĩre-inĩ wake, ũkĩrora nĩ ũkuona ndakoragwo aiganĩire, akoragwo ena wasiwasi nyingĩ ta ũrĩa twĩragwo ta kagũkũ gagĩetha ha kũrekeria. Na ũkora mũndũ wa mũthemba ũcio nĩ mũndũ mũhĩtanu, no ende kũnyotorwo, na no ende nĩ arabatara thayũ ũcio wa Ngai ũrĩa Kristo mũthenya wa ũmũthĩ aratwĩra nowe tu ũngĩhota gũtũrehere. Rĩrĩa tũraihanĩrĩirie na Kristo na tũkaraihanĩrĩria na maĩ marĩa mangĩtũteithia, tũikaraga tũrĩ andũ matarĩ na mwĩhoko, tũikaraga tũraihanĩrĩirie na maĩ mo mene. Toguo tuona mũtumia ũyũ akiuga gĩthima gĩkĩ nĩ kiriku mũno. Ũguo nĩ kuga kĩarĩ kiriku mũno, maĩ me kũndũ kũraihu mũno, me kũrĩa thĩ kũraihu mũno, na koguo hatirĩ ũndũ maĩ me kũraihu ũguo mangĩtũteithia kana maratũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Tũrakĩgucĩrĩrio nĩgetha tũkuhĩrĩrie harĩa maĩ marĩ, na koguo hena kĩndũ kĩrĩ ho kĩrĩa kĩratũma maĩ marĩa matũkuhĩrĩrie. Yesu Kristo arerwo nĩ mũtumia ũyũ, ũkĩhe maĩ atĩa na ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũtaha maĩ, ndũrĩ na ũndũ ũcio. Na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, na tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra kiumia gĩkĩ gĩa gatatũ, nĩ tũrakĩũrio twĩtĩkĩre Kristo Yesu agĩtũkuhĩrĩrie, nĩ tondũ nowe tu ũkĩte kuma igũrũ, agakiuma kũrĩ Ngai, kũrĩ Ithe witũ na Ithe wake, na nĩgetha atũhe maĩ maya me muoyo. Reke atige kuonekana e kũraya, reke tũkorwo na kĩndũ gĩa kũmũgucia, gĩa kũmũtaha, nĩgetha oke thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na ithuĩ tũkaigua atĩrĩrĩ, ti itherũ maĩ marĩa me muoyo me haha tũrĩ. Na nĩ tũkũhota gwĩka ũndũ ũcio makĩria ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, nĩ tondũ kanitha nĩ ĩratũruta ũhoro ũcio wa gũkorwo tũgĩka maũndũ o marĩa tu matũmaga Kristo atũkuhĩrĩrie, na no ĩratũruta atĩ kwĩ maũndũ tũtekũbatara gwĩka na tũtigane namo na tũmeherere biũ, nĩgetha Kristo onekane hinya wake, guoko gwake na riri wake. Makĩria nĩ ihinda rĩa mahoya, ona rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ njĩra mũtharaba, ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkiuga rũthario o mũthenya, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩkorwo ena mweke wa kuga mahoya make kĩũmbe, hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya as a community, twĩ ngurubu, tũrĩ andũ a mwaki, tũrĩ andũ a kĩama, hĩndĩ ĩrĩa twĩ harĩa Kristo arĩ na harĩa Ngai arakumithio, nĩ tũiguaga tũkuhĩrĩirie. Na gũtirĩ mũndũ ũthiaga mahoya-inĩ kana handũ ta hau akainũka ũrĩa okire. Niĩ nawe nĩ tũĩ mwago ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo, cama ũrĩa tũiguaga, kawega kau na thayũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia kũhoya. Na rĩrĩa makĩria wahoya, ihoya riumĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Na nĩ tuona mũtumia Mũsamaria akĩũria Yesu Kristo ũhoro wa mahoya, Harĩa Kristo aramwĩra kwĩ hĩndĩ ĩroka, to rĩrĩa mũgathiaga kũrĩa Jerusalemu kana irĩma-inĩ icio, no tũrĩbataraga kũhoya na muoyo na ngoro na riri, na ngoro citũ nĩcio irĩkoragwo ciĩ gĩthima gĩkĩ. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũretwo ihinda-inĩ rĩa wĩnyerekia, korwo tũkĩhata indo kana nĩyo fasting, na tũgeka ũndũ ũcio arĩ ihoya, ihoya rĩrĩa rĩtũmaga caitani athiĩ kũraya na ithuĩ. Na nĩ tũrona o rĩngĩ Yesu Kristo akĩaria na arutwo ake, nĩ aramera caitani wa mũthemba ũyũ kana ndaimono ĩno ĩbataraga mũndũ ehinge kũrĩa na kũnyua na akorwo e mahoya-inĩ. Koguo mbara citũ na ũrĩa ũkaga gũtũgia gũtũthumbũra nĩ ithiraga na njĩra ya kĩroho, nĩ tondũ wa kwĩyuma ona kũrĩa na kũnyua na kwehanĩrĩra na maũndũ mangĩ marĩa matũmaga tũkorwo tũraihĩrĩirie Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuonania gĩko gĩa tha, alms giving, iria tũrarutwo twĩke ihinda-inĩ rĩrĩa wĩnyerekia, tũgagĩkorwo tũkĩnyotorwo na ithuĩ arĩa mang'arĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩna kana manyoteire kĩndũ kĩna, tũgatuĩka arata ao, tũgatuĩka andũ mangĩmaruta hau moima na makamambambatĩria nĩ tondũ wa tha na ũtana witũ. Tũrona ũndũ ũyũ ũrĩ wa bata hĩndĩ ĩrĩa Kristo okĩte e mũtana na nĩeharĩirie gũtanaha ona kũrĩ mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩrĩa egũkorwo akĩmũhe maĩ marĩa me muoyo. Nĩ ihinda ritũ rĩa gwĩtiga mehia na makĩria tũmeherere biũ oka nĩgetha atũkũre kuma mehia-inĩ macio rĩ, nĩ tũrabatara kũnyitanĩra hamwe nake na nĩgetha mehia matuĩke thũ citũ na tũkorwo tũtekwĩrirĩria gwĩka ũru, no twĩrirĩrie hĩndĩ ciothe o gwĩka maũndũ marĩa mega kũringana na ũrĩa tũrutĩtwo nĩ Kristo makĩria thĩinĩ wa Injiri. Nĩ tũgũkĩhoya ihinda-inĩ rĩrĩ tũtuĩke andũ me gũkuhĩrĩria sakramenti cia kanitha. Hau nĩho Kristo arĩ, ũcio ũheanaga maĩ nĩ tũmuonaga rĩrĩa twathiĩ sakramenti-inĩ cia kanitha. Makĩria ũmũthĩ tũgĩciria ũhoro wa gĩthima gĩkĩ kĩa maĩ, tũtingĩaga gwĩciria ũhoro wa ũbatitho witũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩhutania na maĩ, maĩ ma kĩroho, maĩ ma gũtũthambia biũ mehia maitũ kuma wĩhia ũrĩa wa aciari aitũ a mbere kana original sin, mehia marĩa mothe twĩkĩte tũkĩmenyaga. Twarĩkia kũbatithio nĩ twakĩehererio mehia marĩ mothe na tũgatuĩka andũ mena hinya thĩinĩ wa maroho mao. Rĩrĩa tũgũthiĩ sakramenti-inĩ ya umbũri, rĩrĩa tũgũthiĩ sakramenti-inĩ ya Eucharistia, twagĩtũngana na Kristo, tondũ rĩrĩa twamũkĩra Eucharistia twamũkagĩra kũna mwĩrĩ na thakame ya Mwathani Yesu Kristo thĩinĩ wa ũngai wake, ũmũndũ wake, riri wake wĩ wothe, ta ũrĩa tũkũmwamũkĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa mitha. Nĩ twakĩona atĩ maũndũ mangĩ tũgũthoma na twarĩkia gũthoma nĩ atĩ o mũndũ nĩ arakĩbatara ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũhotane ona tũkinyanĩrie maũndũ marĩa tũnyotagĩra. Na nĩkĩo twĩna rũri rwega mũno rwa kanyamũ kau gatahaga maĩ, kahota gũkorwo hihi gwaku ũtahaga na kasuku kana na njagi kana kĩmũtũngi kana irebe kana kĩndũ kĩnene, especially makoragwo na ithima kana marima, tũhagĩrĩra gĩtũngi kĩnene mũno gĩgaikũrũka tũkagucia maĩ. Wĩ nyũmba kana mũberethi-inĩ nĩ ũkuoya ngirathi, ũkuoya gĩkombe, maĩ maya nĩgetha magũkinyĩre nĩ marabatara kĩndũ kĩngĩ na nĩgetha gĩgũtorie. Koguo o ũmwe witũ nĩ arabatara kĩndũ kĩu kĩngĩ tũkoragwo twĩ nakĩo nĩgetha gĩtũme tũtahe maĩ, ona angĩkorwo nĩ kĩ tũkũhũthĩra, ũnene wakĩo, ũnini wakĩo ndũramakania. Ta tũkorwo atĩ nĩ tũrona tũtingĩigania tũrĩ oika. Nakĩo tũgũkena ta andũ a kanitha hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo twĩna ikundi, tũgũkorwo tũgĩteithania mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na makĩria thĩinĩ wa mahoya, thĩinĩ wa gũtarana, na thĩinĩ wa gũkinyũkia maũndũ-inĩ maitũ. Mũndũ ũrĩa ũkĩikaragia nĩ atũraga mũno atarĩ arakinyanĩra na kĩndũ gĩa kũmũnyotora. Na tũgatuĩka andũ a gũcaria ũgima witũ kana kũnyotoka gwitũ na njĩra iria itagĩrĩire. Na nĩkĩo kuona ona matukũ marĩa tũratũra kwĩna mawaganu maingĩ mũno, o mũndũ akĩenda kũnyotora mũtũrĩre wake. Tũgakĩona andũ nĩ maragĩthiĩ ona mbara-inĩ, nĩ marathiĩ ona makohoragana, nĩ marathiĩ indo-inĩ ici ndĩani, na mageka maũndũ manene mũno magĩciragia nĩ mekũnyotora ngoro ciao na mone riri. Maũndũ macio nĩ gũtũraihĩrĩria megũtũraihĩrĩria. Maũndũ macio rĩngĩ mokĩte rĩrĩa twaga riri thĩinĩ witũ, kana tũkagĩa na mental torture, na mũndũ athiĩ oro ũguo o kahora o kahora agĩkoragwo ena ihoru rĩa mũtũrĩre wake na maũndũ ta macio. Rĩrĩ rĩngĩ ndamenyaga ona kĩongo gĩkĩrũga, na koguo akona maũndũ marĩa areka tarĩ o sawa, no agĩkinya hau akoretwo ahĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũno, atĩ korwo nĩ twamuonete nĩ tũngĩamũhete company thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Rĩrĩa twaga company thĩinĩ wa mũtũrĩre, tũgagĩtuĩka kũna hakiri na meciria maitũ marakorwo marĩ o maika na ihoru, tũrĩthiaga tũgeka o ũrĩa gũtagĩrĩire. Na nĩkĩo hihi tũrona nĩ tũraremwo nĩ kũhoya, tũkaremwo ona nĩ gũthiĩ nyũmba-inĩ cia Ngai, tũkaremwo ona nĩ gũikara ngurubu-inĩ ya andũ aitũ kana nyũmba itũ, tũkamũkana, na thutha wa maũndũ macio mothe tũkoranwo na maũndũ ma Ngai na kanitha yake na nyũmba yake ona andũ aitũ. Kwoguo rekei tũtwarane twĩ hamwe. Reke ũmenye nĩ ũrabatara mũndũ ũcio ũngĩ, ona angĩkorwo e mũnini atĩa, ona angĩkorwo e mũkũrũ atĩa, nĩ tũrabatara kaihũri karĩa kana hihi gakombe karĩa, kĩndũ gĩgũtũma ũnyotoke thĩinĩ wa ngoro yaku. Angĩkorwo tuge hihi nĩ mũrata waku, nĩ mũndũ waku, kana andũ arĩa marĩ a itũũra. Na kwoguo ithuĩ ũmũthĩ nĩ tuona tũkĩehanĩrĩrwo na maũndũ marĩa mothe matũhĩngĩcaga mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩguo tũngiuga we break barriers iria ciroka tũkaga gũkinyĩra maĩ marĩa, tũkaga gũkinyĩra Yesu Kristo. Kristo nĩ atuonia atĩ ndarenda kũmaka kana mũtumia ũyũ nĩ Mũsamaria kana atĩa, kana nĩ maragia na Ayahudi arĩa angĩ kana aca. Na kwoguo kĩrĩa gĩgĩtũma tũnyite Kristo nĩ kweheria ũhoro ũcio, meciria mau ma ũkabira, meciria mau ma tũkuaga nĩ ũndũ wa mawĩtĩkio ma mĩtugo na mĩtũrĩre itũ, nĩcio tũngĩta traditions and cultures, especially iria njũru na iria ireganĩte na mũtũrĩre wa Mũkristo. Maũndũ macio ma mĩhĩrĩga ĩyo marĩa magĩkorwo magĩtwĩkĩra njera-inĩ ĩno ya mũthemba ũyũ, tũgakorwo tũtirĩ na freedom rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tondũ wa maũndũ ma ũndũire witũ, nĩ magiragia tũkinye harĩa gĩthima-inĩ na harĩa maĩ marĩa marĩ. Rĩngĩ nĩ mwĩtĩo wa ngoro citũ, kana ũrĩa tũngiuga human weaknesses iria ciũkaga thĩinĩ witũ, tũkaga kuona riri wa Ngai, hinya wake, na tũkaremwo ona nĩ kũhoya, nĩ gwĩka ikĩro cia tha, gũtungata, ona gwĩka maũndũ ta macio. Ningĩ nĩ kwaga wĩtĩkia biũ, lack of faith, nĩ tondũ no tũkorwo tũkiuga nĩ twendete Ngai kana nĩ tũmũiguĩte, but we never practice, na tũtiĩkaga na ciĩko citũ ũrĩa tũretwo twĩke, nĩ tondũ wa wĩtĩkia ũrĩa tũkĩrĩ naguo. Kristo nĩ atuonia na njĩra ya kwaria na Mũsamaria ũyũ atĩ ona ithuĩ twende thũ citũ, na no arathomithia mũno thĩinĩ wa Injiri ya Matthew atĩ twende thũ citũ ona tũmahoyagĩre. Kwoguo Yesu Kristo nĩ atuonia biũ tũngĩkorwo twendete thũ citũ nĩ tũrĩkoragwo tũkĩmũkuhĩrĩria, nĩ tũrĩkoragwo tũtekwĩhũga, tũrĩkoragwo tũtarĩ na wasiwasi, tondũ andũ othe nĩ arata aitũ na andũ othe nĩ metĩkĩrĩkĩte, na ithuĩ tũtuĩke andũ a gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wao. Tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa ũmũthĩ, ona makĩria nĩ tondũ wa ũguo atuonia atĩ hena kĩnyotori thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na mũndũ o mũndũ agerie kũrora ngoro-inĩ yake kĩrĩa anyotagĩra na kĩrĩa gĩtũmĩte tũikare twĩ dry mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩgetha rĩu tũtwarĩre Mwathani na njĩra ya igongona rĩrĩ, na nĩgetha atuĩke wa gũtũhonokia. Nĩ tũmũkumie Yesu Kristo. Nĩ ngũria rĩu tũrũgame tumbũre wĩtĩkia witũ. Nĩ gwĩtĩkia Ngai ũmwe, Ithe kĩhoti othe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na Mwathani o ũmwe Yesu Kristo, mwana wa Ngai wa mũmwe, na mũciare nĩ Ithe kuma mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai kuma kwa Ngai, ũtheri kuma ũtheri, Ngai nginyu kuma Ngai nginyu, mũciare ũtarĩ mũmbe, wa mũgĩre ũmwe na Ithe, wombithirie indo ciothe, na nĩ ũndũ witũ ithuĩ andũ, na nĩguo tũkahonoka, akiuma o igũrũ, nĩ agĩire mwĩrĩ na hinya wa Muoyo Mũtheru, he Maria thingi, na agĩtuĩka mũndũ. Nĩ aambirwo nĩ ũndũ witũ, Pontio Pilato agĩathana, agĩtandiũrwo na agĩthikwo, nĩ ariũkire mũthĩ wa ithatũ ũigana na nĩ aambatire igũrũ, aikaraga ũrĩo wa Ngai Ithe, na nĩ agacoka rĩngĩ na ũthamaki gũtuĩra arĩa me muoyo na arĩa akuũ. Mũnene wake ndũgathira, ona Muoyo Mũtheru Mwathani mũheani ũtũũro, ũrĩa umaga kũrĩ Ithe na Mwana, ũrĩa ũtĩagwo hamwe na Ithe na Mwana, na ũgocanagĩrio, ũrĩa waririe na arathi, na kanitha ĩmwe theru gatoreki na yarekio. Nĩ ngumbũra ũbatitho ũmwe nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia, njetereire iriũka rĩa andũ arĩa akuũ, na ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩgũtuĩke. Mahoya ma kĩrĩndĩ. Ngai endaga atĩ andũ makĩmũtĩĩa makoragwo na muoyo wa ũma, tũkĩũmĩrĩrio nĩ muoyo wake, nĩ tũgĩteithĩrĩrio nĩ Kristo mũiguanĩri tha na mũtũnyitithania witũ na Ngai, tũrĩ na mwĩhoko atĩ ihoya ritũ nĩ rĩkũiguo, na ithuĩ tũcokie tũkiugaga, Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Mwathani nĩ twoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkĩenda kũrathimithia kanitha waku mũtheru ũrĩa ũtambĩte thĩ yothe. Nĩ tũkwenda kũrathimithia baba mũtheru, tũkwenda kũrathimithia cardinals, tũkwenda kũrathimithia bishops, tũkwenda kũrathimithia mabatĩrĩ na masisters na brothers. Tũkwenda ona kũrathimithia atongoria a kanitha, tũkũrie Mwathani ũmaikũrũkĩrie Roho Mũtheru nĩgetha mahe hinya na mahe ũũgĩ wa kũhunjia kiugo gĩaku na ũcamba. Na twakũhoya ũguo tũkiuga, Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Tũboerei bũrũri witũ wa Kenya. Mwathani Ngai mwene vinya guonthe, mũmbi wa nthĩ yonthe, tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri wetu wa Kenya. Tũragũcokeria ngatho nĩ indo iria ciothe ũmbĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa irĩma na maĩ, nyũnjĩ na nyandarũa ciothe iria ũtũhete. Tũravoera atongoria a bũrũri, twanjĩrĩrĩtie na mũtongoria wa bũrũri ũyũ wĩtagwo Dr. William Samoei Ruto, na arĩa othe mamũteithagĩrĩria matongoretio nĩ Kithure Kindiki. Tũkavoera nginya atongoria a mũng'ethanĩro manjĩrĩrĩtue nĩ Rigathĩ wa Gachagua kĩana gĩa Simba. Tũkũvoera atongoria a county government mabe ũũgĩ hĩndĩ ĩrĩa maratũtongoria. Tũkũvoera judiciary yanjĩrĩrĩtue nĩ the Chief Justice na arĩa othe marutaga wĩra thĩinĩ wa rũhonge rũu rwa judiciary na makĩria LSK, na tũkũraririkana mararĩ na kĩthurano atongoria acio marathurire. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ithuĩ tuothe citizens tũthiĩ na mbere kũnyitĩra bũrũri ũyũ witũ na makĩria kũria ciũria cia kũrĩa tax cietũ irathiĩ. Twaboya ũguo tũkiugaga, Mwathani ũtũigue. Kei tũhoere bamĩrĩ citũ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho kahinda-inĩ gaka Nĩ ũndũ wa gũtũhe bamĩrĩ citũ ona gũtũhe kĩheo kĩa muoyo kinyagia ũmũthĩ ũyũ. Ke Mwathani tũgĩe na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, atimia ona athuri ona ciana. Tũkoragwo twĩna ũrũmwe, tũkoragwo tũkĩnyitanĩra hamwe, tũkoragwo tũgĩthoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru. Ke Mwathani ũrĩa tũraigua thĩinĩ wa injiri yaku, maĩ macio me muoyo Mwathani nĩmo tũrenda. Tweherere maũndũ marĩa matũcokagia na thutha, tweherere maũndũ marĩa matũmaga twĩke maũndũ moru. Hĩndĩ ciothe Mwathani ũtũheage wega waku nĩgetha tũhotage gwĩka ta ũrĩa Kristo ekaga. Tũtikanoge nĩ gwĩka wega, tũtikanoge hĩndĩ ciothe nĩ kũheaga andũ arĩa matarĩ na indo maũndũ marĩa mangĩmateithia. Ke Mwathani ũrangĩre ciana citũ ci thĩinĩ wa macukuru, ũmatongoragie, ũmamenyerere magĩthoma, ona ciana ona arutani ao arĩa Mwathani maramathomithia, ũkamaheaga hinya waku nĩgetha makagĩaga na hinya wa ũtorania. Nĩtũrahoera kinya arĩa othe Mwathani arwaru, arĩa me mathibitarĩ, kĩmagĩe Mwathani na ũhonia wa naihenya, na makamenyaga riri waku hĩndĩ ciothe. Mwathani nĩ ũmathikagĩrĩria na makagĩaga na gwĩtĩkia thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Hĩndĩ ciothe Mwathani ũkoragwo ũgĩtũtongoria. Tũragĩkũhoya na macio tũkiugaga Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩtũhoe tondũ wa kĩama kĩa CME. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, twoka mbere yaku tũrĩ na ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, ũrũmwe na wĩtĩkio witũ. Nĩtwahoya Ngai tũkĩririkana kĩama gĩkĩ gĩa CME kĩrĩa ũrehete athuri hamwe nĩ tondũ wa wĩra wa gũgũtungata, gũtungata kanitha na matũũra maitũ. Rathima ngoro citũ na ũũgĩ, wĩnyihia na ũcamba nĩgetha tũhote gũkorwo wana CME ehokeku. Twĩ hinya wa gũtũũra hamwe, no twerũhĩrie hinya wa gũgũtungata. Nĩtũkũririkana atongoria aitũ Ngai, mahe ũũgĩ na ũmenyo nĩgetha matũtungate na waragania Ngai. Na twahoya na mau tũkiugaga Mwathani nĩtwagũthaitha ũtũigue. Mwathani na rĩu rekei tũhoe na maitũ Maria tũkiuga nĩ ndakwaithia Maria mwĩre nĩ wega Mwathani twahoya macio mothe o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Mwathani witũ. Hoyai andũ aitũ nĩguo igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai kĩhoti othe. We Mwathani, nĩ tũrakũhoya ũtũteithie nĩ tondũ wa matega maya maitũ, tũgeragie o ta ũrĩa twahota kũhoera andũ arĩa angĩ, o ta ũrĩa tũrakũhoya ũtũhoere ithuĩ, ũtwohere ithuĩ mawĩhia maitũ. Twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ambatiani ngoro cianyu. Tũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia. Tũkũgatha hingo ciothe ona kũndũ guothe we Mwathani, Ithe mũtheru Ngai kĩhoti othe na wa mĩndĩ, thĩinĩ wa mahinda mothe ma ũtũũro, hĩndĩ ya ũhoni na hĩndĩ ya mĩrimũ, hĩndĩ ya maruo na hĩndĩ ya gĩkeno, nĩ tondũ wa Kristo Mwathani witũ, ũrĩa thĩinĩ wa ũtũũro wake gũkũ thĩ athiaga akĩrathimanaga na kũhonania na kũhonia arĩa othe mohetwo nĩ wĩhia. Ona rĩu arĩ ta Mũsamaria mwega, akũharagĩria arĩa othe magurarĩtio mwĩrĩ-inĩ na muoyo-inĩ, akamateithagĩrĩria na maguta ma ũmakũũri na ndibei ya mwĩhoko. Na nĩ tondũ wa kĩheo gĩa gĩkĩ kĩa wega waku, ona nduma ya ruo yaraka ũtheri-inĩ wa iriũka rĩa mwana waku mwambe na mũriũku. Na kwa ũguo twĩ hamwe na araika, araika anene, araika aikarĩri itĩ na araika athani, hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero, nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku tũtegũtigithĩria tũkiugaga: Ti-itherũ ũrĩ mũtheru wĩ Mwathani gĩthima gĩa ũtheru wothe, na kwoguo agĩrithia nĩ tũgũthaitha matega maya na ndathimi cia muoyo mũtheru, nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa rĩrĩa akunyanagĩrwo agatandiũrwo akĩendaga, nĩ oire mũgate na acokia ngatho akĩwenyũranga na akĩũnengere arũmĩrĩri ake akiuga: oyani na mũrĩ inyuĩ othe, amu ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. O ũguo marĩkia kũrĩa akĩoya ona gĩkombe na acokia ngatho o rĩngĩ, nĩ akĩnengereire arũmĩrĩri ake akiuga: oyani na mũmenyue inyuĩ othe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa, Ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Rekei twane ũhoro mũnene wa wĩtĩkio witũ. Tukirikana ikua irio karĩa mwathani nĩ tũgũtegera mũgate wa ũtũũro na gĩkombe kĩa ũhonokia twĩkũgatha tondũ nĩ watwĩtĩkĩrie tũikare harĩ we ona harĩa tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatage na tũgũthaitha na wĩnyihia atĩ twakĩamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Kristo tũcokanĩrio nĩ muoyo mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe na ũmĩrũmie thĩinĩ wa rwendano o hamwe na baba mũtheru witũ Leo wa 14 ona mũthikabu witũ Philip Anyoro mũteithia wake David Kamau ona abatĩrĩ othe. Ona ningĩ ririkana aarĩ na ariũ a ithe witũ arĩa makomire mehokete kũriũka o hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua na ũmamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Tũigũre ithuothe nĩ tũgũthaitha nĩguo twagĩrĩirwo nĩ ũtũũro ũtathiraga hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai Thingi Maria na mũtheru Joseph ona arekio na atheru othe arĩa magũkenie marĩ gũkũ thĩ na nĩguo tũgũkumia na tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake we Ngai ithe kĩhoti othe nĩ ũkumagio na ũkumio wothe mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Na rĩu ta ũrĩa tuonete na twathĩtwo nĩ mwathani tũkwĩyũmĩrĩria kuga Baba witũ ũrĩ igũrũ ũrĩa ũkwĩra wĩkwo gũkũ thĩ ta igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohere mawĩhia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie teithia tũtigatũtaarĩrie na ũtũhonokie. Tũhonokie nĩ twagũthaitha we mwathani maũru-inĩ mothe wĩtĩkĩre tondũ wega waku ũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia na tũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ twetereire twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Mwathani Yesu Kristo we wĩrire arekio aku nĩ ngũmũtigĩra thayũ nĩ ngũmũhe thayũ wakwa ndũkarore mehia maitũ no ũrore wĩtĩkio wa kanitha yaku na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Kristo ũroikara na inyuĩ hingo ciothe. Rekei tũgeithanie ngeithi cia thayũ. Yeah. Onei Kristo gatũrũme ka Ngai, onei ũrĩa ũthengagia mehia ma thĩ, gũkena nĩ arĩa metĩirwo irio cia Mwathani. Mwĩrĩ na thakame ya Yesu Kristo citũikarie tũgakinyĩra ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. Na nĩ twagĩkorwo twauma kũrĩa kanitha-inĩ wa St Joseph Loreto, nĩkuo tuma na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkunga. Na twagĩcokereria ũmũthĩ nĩ tuma twĩke kaũndũ ngũrani, tondũ nĩ tũrathiĩ na mbere kũririkana atĩ Akristiano othe rĩu twĩ ihinda-inĩ rĩa wĩnyerekia. Nĩguo. Na nĩ tũgũkĩendaga tũgĩbabanuĩrwo maũndũ maingĩ megiĩ wĩnyerekia, thabarĩ ya ũrĩa andũ mabatiĩ kũmĩthiĩ, mĩkĩre ya maũndũ, na nĩkĩo twagĩcokereria he ndagĩka icio. Ndagĩka ici Gĩkunga akoragwo akĩgeithia andũ, akageithia arĩa me mũciĩ, arĩa matanahota gũka kanitha. No ũmũthĩ rĩ, tũkĩrĩ na Reverend ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ wĩnyerekia, na ngwenda tũtigateange mahinda oro na hanini. Agũkorwo agĩtũgeithia kamera-inĩ ĩrĩa ya Alidi. Ndiũĩ kana Alidi nĩ amuona wega. Ũgũtũgeithia harĩa ũguo, mũtungatĩri, ũgĩtũririkanie marĩtwa maku, kũrĩa ũtungataga. Ũmũthĩ tũrenda tũthomithie ũhoro wa thabarĩ ya wĩnyerekia, matukũ macio 40, maũndũ marĩa tũtoĩ ma wĩnyerekia. Thank you, thank you. Mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Kanyi wa Mwangi na ndungataga kanitha wa ACK, currently kanitha wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi, nĩyo National Cathedral ya kanitha wa Anglican, na nyumĩte thĩinĩ wa itũra rĩa Iĩgo kũrĩa Kangema, Mũrang'a. We wĩ wa gwitũ, mũtungatĩri. Ah, Rĩu ona kwanyu nĩ nĩ ũkũnjĩra nĩ Iĩgo kũ, wahota gũkorwo twĩ neighbor. Kanitha witũ wa mũciĩ wĩtagwo ACK All Saints kĩa Wairegi, na nduka cia gwitũ nĩ kũrĩa Karũgia. Na nĩ ngũkĩgeithia athikĩrĩria othe a Inooro, na makĩria maitũ mena baba Elizabeth Waiyego na Pithon Mwangi. Acio nĩ athikĩrĩria moma a Inooro, matiumaga mĩtambo-inĩ. Na ndĩretĩkia atĩ ona rĩu marĩ o mĩtambo-inĩ, tondũ nĩ metereire tabarĩra ĩno. Ĩĩ, thank you mũno. Ndaigua wĩ wa gwitũ. Niĩ ndĩ Kabisa. gĩcagi, thomaga kanitha wa St Stephen Nyakahũra. Ah, bas tũgĩthiĩ Mũrang'a tũgeraga kwanyu Rũgito. Ĩĩ, mũgeragwo hau ũguo mũkĩinũka. Ĩĩ, tũgeraga ĩyo. Ĩĩ. Ah, nice, na nĩ wega gũgĩcemania nawe na DJ Covenant. Oh, yes. Ĩĩ. Ta tũthomithie atĩrĩrĩ, wĩnyerekia nĩ kĩ? Rĩu tũrathiĩ, rĩu thabarĩ ĩno tũthiĩte rĩ, kaingĩ nĩ tũroraga tũkona ta Akristo matarekĩrĩra mũno wĩnyerekia. Okay, ũcio nĩ muonere wakwa. Rĩu no nyende ũtũbundithie wĩnyerekia nĩ kĩ, na nĩ kĩ gĩbatiĩ importance ya gũkorwo tũgĩtĩĩa kwĩnyerekia. Okay, reke nyambĩrĩrie na kuga atĩ kanitha nĩ ũrĩ imera, na imera cia kanitha no twambĩrĩrie o handũ, twambĩrĩrie ta rĩu kuma mweri 6 Januari, nĩguo tũkoragwo na kĩmera kĩa Epiphany, kũguũranĩria gwa Kristo kũrĩ ndũrĩrĩ. Twauma hau tũgathiĩ ihinda rĩa wĩnyerekia rĩrĩa rĩkoragwo rĩambagĩrĩria gatatũ ka mũhu, nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ Ash Wednesday. Ĩcokaga ĩgathiĩ ũguo matukũ 40 marĩa mathiragĩra Palm Sunday. No tondũ nĩ tũrũgagĩrĩra thikũ cia Jumapili kana Sunday, tondũ Sunday nĩguo tũcelebrataga kũriũka kwa Mwathani Jesu, thikũ icio nĩ ithongathongaga mbere, igathiĩ kiumia kĩu kĩrũmĩrĩire, kiumia kĩa Easter, nĩgetha matukũ 40 magathirĩra hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesu aciarirwo. Mathiragĩra mũthenya wa Maundy Thursday, nĩho mathiragĩra, nĩgetha tũkaingĩra Good Friday, tũgacoka tũkaingĩra Holy Saturday, rĩu tũgatonya hĩndĩ ya Easter, ũhoro wa kũriũka kwa Jesu, tũga celebrate kũriũka kwa Jesu. Koguo kĩpindi kĩu gĩtũharagĩrĩria, thikũ icio 40 itũharagĩrĩria kwĩnyerekia nĩguo tũkoranĩrĩrie na gũthĩnĩka na kũriũka kwa Mwathani Jesu. Koguo thikũ ici 40 cikoragwo ciĩ cia kwĩharĩrĩria, na matukũ-inĩ macio mũkristiano agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩima kũrĩa, akĩhoya na akĩheana, tondũ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa ũngĩgĩkĩiga, angĩkorwo ũrĩaga ciringi 50 mũthenya hihi ranji, na hihi tũkiuge nĩ weima breakfast 50, ũige 100 matukũ 40, 100 100 100 o mũthenya, wĩna ciringi hakuhĩ 4,000. Mbeca icio ũngĩciga, mũthenya ũcio wa gũkĩrĩkĩrĩria wĩna ũhoti wa gũthiĩ kũgayana na andũ arĩa matarĩ na ũhoti na andũ arĩa matarĩ gĩa gũkĩgayana. Na ũngĩaga kũhoya hĩndĩ ĩyo wĩingĩte, then nĩ kwagaga gĩtũmi gĩaku gĩa kwĩhinga. Gĩkoragwo tarĩ dieting, tarĩ o kwĩima ũreima nĩguo hihi ũgĩe mwĩrĩ ũkĩnyihe. To keep fit. To keep fit. Koguo kiini gĩa kwĩhinga nĩgetha ũgĩe na ngwatanĩro na Ngai, ũgĩe na mweke wa kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ reflection, reflect ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa mũkoretwo mũtwaranĩte, na koguo kũu gĩkoragwo gĩ kĩmera gĩaku gĩa kwĩiguithania na Ngai na kwĩharĩria. Reke njuge kanitha wa tene ũrĩa wekaga rĩ, andũ makĩharĩria kũbatithio rĩ, mehingaga thikũ 40. Ĩrĩ njĩra ya kwĩharĩria tondũ mũthenya wa kũbatithio wabatithio kwerĩkanaga nĩ watonya na noguo kũrĩ ona rĩu noguo tũhunjagia tondũ nĩ tugaga gategethimũ atĩ no hĩndĩ ĩyo ndatuĩkire kĩga gĩa Kristo na mwana wa Ngai na no hĩndĩ ĩyo ndagairwo ũthamaki wa igũrũ. That means andũ meharagĩria tondũ gwĩ kĩũndũ kĩnene mũno gĩetagĩrĩrwo kĩhane atĩ mũthenya ũcio wa batithio, mũthenya ũcio wa Saturday hwaĩ-inĩ tũkĩroka kũriũka kwa mwathani, atĩ nawe nĩ waharĩrĩka, nĩ watuĩka kĩũmbe kĩerũ na nĩ wagarũrũka, kĩũndũ kĩnene nĩ kĩahana na rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩkwo thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo. Kũrĩ andũ magĩtaga na gĩthũngũ mystagogy. Mystagogy nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu gĩtangĩmenyeka ũrĩa gĩtariĩ, gĩtangĩtarĩrĩka, atĩ rĩu we nĩ watuĩka kĩũmbe kĩerũ, nĩ wathera na nĩ watonya thĩinĩ wa rũruru rwa Kristo na nĩ watuĩka mwana wa Ngai. Ũguo noguo kũrĩ, tigo atĩ rĩu tũtikĩhingaga tũkĩharĩrĩria kũbatithio. Rĩmwe ona nĩ kũbatithagio andũ rĩmwe ũgakora matikwĩharĩrĩirie wega. No mũkristiano wothe ũkwenda kwĩhinga na kwĩnyerekia ihinda rĩrĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ aririkane atĩ maũndũ macio matatũ hĩndĩ ĩno ya kwĩhinga na kwĩnyerekia nĩ ma bata mũno: kwĩima, kũhoya na kũheana. Twĩimaga thikũ 40. Thikũ ici 40 cia wĩnyerekia rĩ, harĩ ũndũ ciĩtainwo na thikũ iria cia Jesu Kristo kwĩima? Right. Nĩ wanyita. Namba nyingĩ thĩinĩ wa maandĩko kwetha nĩ namba 3, namba 7, namba 10, namba 12, namba 40 ciĩ bata mũno thĩinĩ wa maandĩko. Tondũ ũngĩcoka kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ tuonaga atĩ matukũ 40 nĩguo mbura yaurire hĩndĩ ya Nuhu, nĩ tũthomaga ũguo. Mĩaka 40 nĩguo Isiraeli morũrire werũ-inĩ marorete bũrũri wa kĩĩranĩro. Ũngĩthoma ũhoro wa Musa na Elija mehingire thikũ 40. Na ũngĩgĩũka rĩu hakuhĩ mũno mũciĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩ tũcemanagia na mwathani Jesu akĩhinga matukũ 40. Koguo thikũ ici 40 ciĩ bata mũno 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 thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano na ciĩna meaning nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano. Na kristiano ngwĩciria nĩkĩo makĩadoptire thikũ 40 magĩicokia na thutha nĩgetha iringanage na gũ-celebrate ũhoro wa kũriũka kwa mwathani Jesu thutha wa gũthĩnĩka gwake kũnene. Ngwĩciria he mũndũ tokorwo thaa ici rĩ akuona wagwetera hau nĩguo aririkana Ngai anga nĩ tũrakoragwo na ũhoro wa kwĩnyerekia. Mũndũ ũcio ta mũteithie no ũkĩmũgeithie ũrĩa agĩbatiĩ kuuga na twĩ ndukũ cigana thaa ici, ũmũthĩ nĩ ndukũ ya kaigana. Thikũ 40 nĩ cikĩrĩ bata na korwo mũndũ nĩ akĩhotire kwambanĩria na ithuĩ rĩrĩa twahakanaga mũhu mũthenya wa gatatũ ka mũhu, kũngĩarĩ kwega kwarĩ mweri 18 wa kerĩ tũgĩkoretwo tũkĩrĩ thĩinĩ wacio. Tũrũgagĩrĩra mũthenya wa Sunday tondũ nĩ celebration, ira kũrarĩ mũthenya wa 16, rũciũ nĩ ngwĩtĩkia nĩ mũthenya wa 17. Koguo mũndũ ũcio ndacereirwo, arĩ ona thikũ kĩhĩri itigarĩte cia kwĩnyihia na kũhoya. Na tondũ it's not cast on stone, ĩno nĩ ihinda ritũ rĩrĩa tũiguanĩire na tradition citũ nĩgetha tũhote kũingĩra na ithuothe tũkahota kuoya hĩndĩ ĩmwe. No ambĩrĩrie ciake kuma rũciũ, acitare ciake 40, na angĩremwo nĩ gwĩka ũguo no ambĩrĩrie rũciũ. Tondũ kwa Ngai rĩ tũthomaga atĩ kũrĩ mũndũ wokire kĩroko akĩheo wĩra, ũngĩ agĩũka thaa 6, ũngĩ agĩũka hwaĩ-inĩ, na marĩhirwo mũcara ũmothe hwaĩ-inĩ nĩ mũmandĩki. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ aracereirwo na rĩu nĩ aririkana nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno, nĩ tũkũmũ encourage ambĩrĩrie kwĩhinga na kũhoya na kũheana, tondũ kũu nĩguo ũguo nĩguo eteirwo. Koguo ndacereirwo. Kwa Ngai mũndũ ndaceragĩrwo harĩa warahũkĩra ta kĩbindi gĩkĩ kĩretwo rurumũka, tondũ nĩ gĩa kũrurumũkia. Harĩa warurumũkĩra wokĩra, wambĩrĩrie hau, na kwa Ngai nĩguo gũthiaga. Na Ngai nĩ etĩkagĩra tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel augire tembũrangai ngoro cianyu no to nguo cianyu ciki. Koguo hĩndĩ ya kwĩnyihia nĩ hĩndĩ ya gũtembũranga ngoro, hau wokĩrĩra hau nĩho Ngai ambanagĩrĩria nawe, na Ngai atwaranaga nawe hau waririkana na hau wokĩrĩra akuoyagĩra hau. Gũtembũranga ngoro nĩ hau wĩ nguo nĩ ũrakĩmenya nĩ yagĩtembũkanga rĩ, hau ha gũtembũra nĩ exactly gwĩka atĩa? Andũ arĩa tũhũthagĩra liturgy ya Gĩkũyũ rĩtagwo ibuku rĩa Thara rĩ, nĩo taugaga atĩrĩ, twaiguaga mũnabii akiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũhoro wa kwĩnyihia. Nĩ Ezekieli 18 mũhari wa 17 nĩ ugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka agacokerera Jehova, ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Nayo Joeli 2 Ĩkoiga atĩrĩrĩ, tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o ngoro cianyu o nguo cianyu thĩinĩ. Kenjokere, tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o ngoro o nguo cianyu, mũcokerere Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara na nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi, nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Gũtembũranga njĩra ĩmwe ya kuonania wĩnyihia nginya ona matukũ-inĩ ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, tongĩrora hĩndĩ ya Jona rĩrĩa mũnabii athire akĩmera mehia marĩa mekĩte, mũthamaki etanire kĩndũ gĩtagwo national repentance. Andũ makĩingĩra magĩkĩra nguo cia makonia na makĩhaka mũhu na rũkũngũ ĩrĩ njĩra ya kuonania wĩnyihia. Na nĩ tũthomaga kũndũ kũngĩ mũndũ angĩamenyire nĩ ehĩtie nĩ atembũrangaga nguo ciake cia goro ĩrĩ njĩra ya kuonania atĩ rĩu ndarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa bata tiga ngoro ĩyo yake angĩenda gũtwara mbere ya Ngai. Koguo gũtembũranga ngoro nĩ kuga atĩ wonanie Ngai nĩ ũkwenda atonye kũu thĩinĩ, one njaga yaku ya ngoro yaku na one kũhera gwaku, etĩkĩre kũhera kũu nĩ tondũ nĩ njĩra ya kwĩnyihia. Nĩ kwĩnyihia kwa igũrũ mũno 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 kumĩte na thĩinĩ, tondũ no ũtembũrange ngoro na no ũke mũthenya wa gatatũ ka mũhu tũkũhake mũhu na ũinũke wĩna gĩko mwĩrĩ, no ngoro bado ĩrĩ ona gĩko. Ĩrĩ ona gĩko. O torĩa tũbataragia tũkoiga no ũke wĩ mwĩhia wĩna gĩko tũkũrinde maĩ-inĩ, umĩre ũrĩa mwĩhia wĩna gĩko ngoro, tiga no umĩra wĩ mwĩhia mũhehu. Koguo nakuo rĩu hĩndĩ ya gatatũ gaka ka mũhu, kĩrĩa gĩtũmaga tũhakane mũhu ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ya kuonania wĩnyihia mũnene mũno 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 mũno. Kwĩhaka mũhu nĩ njĩra ya kwĩnyihia kũnene mũno mbere ya Ngai. Koguo na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Jona Joel aroiga atĩrĩ, kwĩnyihia gũkũ gũtigakorwo no gwa kuoneka mũhu ũthiũ, no gũkorwo kumĩte ũriku-inĩ wa ngoro yaku thĩinĩ, atĩ nĩ wĩnyihĩtie na nĩ wĩharĩirie na nĩ wĩharĩirie gũtwarana na Mwathani. Koguo ihinda rĩrĩ rĩa matukũ 40 rĩkũheaga kĩndũ hihi ingĩta niĩ from my end kĩndũ kĩngĩtwo Zacchaeus moment. Nĩwe Jesu athiĩ gwa Zakayo, Zakayo aiyũkirie kamweke kau akiuga rĩu kumanagia no ũmũthĩ mũndũ wothe ndunyĩte kĩndũ nĩ ngũmũcokeria maita mana, na mũtonga wakwa wothe ngũheana ũheo andũ arĩa matarĩ kĩndũ. Is a Zacchaeus moment, grabbing the opportunity nĩgetha Ngai agũteithie. Koguo gaka nĩ gatirica gakoragwo kahingũrĩtwo ka mwĩhia one mweke wa gũcoka kũrĩ Ngai, ona ũrĩa ũtũraga wĩtĩkio-inĩ erũhie wĩtĩkio wake na ngwatanĩro yake na Ngai. Koguo matukũ maya 40 nĩ ma bata mũno harĩ mũkristiano wothe na mũndũ wothe wĩtagwo mũkristiano. Matukũ maya 40 nĩ ma bata mũno. Hallelujah. Ngwĩciria rĩrĩ o tũkĩrĩkagĩrĩria rĩ, wakiuga na tũheane, nĩ harĩ indo specific cia kũheana kana mũndũ araheana kũringana na kĩ, nĩkĩ abatiĩ kũrora akĩheana, aheane kũ? Right. Okay. Kũheana nĩ ngoro, tondũ tano kiumaga ngoro, na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Ngai arĩ eterera mũndũ aheane kĩndũ kĩrĩa atarĩ. Na tũheanaga kĩrĩa Ngai atũhete. Koguo Ngai ndangĩ expect ũheane kĩrĩa ũtarĩ. Na nĩkĩo Ngai ndaroraga kĩrĩa waheana, aroraga ngoro ĩrĩa yaheana. Tondũ no tũrũgame haha na karo akorera ciringi milioni 1 ya kũheana na ndĩ na 500. Angĩkorwo niĩ nĩ nyuma na kũheana ciringi ũhoti wa kũheana ciringi milioni 1 ta karo, no ndaheana 500, Ngai nĩonaga ngoro ĩyo ndĩnakinyanĩra, ũheani ũcio ti mũkinyanĩru. No angĩkorwo ndaheana kanini tondũ ũguo nĩguo Ngai andeithĩtie, ũheani ũcio nĩ mũkinyanĩru. Woria nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheana, kwagĩrĩirwo nĩ kũheanwo kũ. Nĩ ndĩreciria rĩmwe nĩ tũhinyagĩrĩria mũno kũheana nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ maita maingĩ kũu you is a sure bet ũheanĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. No nĩ kũrĩ o kĩrathimo kĩngĩ kiumanaga na kũheana even within the family. Kũrĩ andũ anyu mabataire ũteithio, amwe nĩ your brothers, arĩa angĩ nĩ your sister. Ta rĩu gũkorwo gwĩthuti wagũrire njega ta ĩno yakwa ya goro na ndwĩkagĩra, rĩngĩ ona nĩ mwĩrĩ nĩ wakĩnyihire kana ũkĩneneha. Kĩu ũraheana gĩgagũtura rĩ, kĩu nĩ gĩkinyagĩra Ngai na njĩra. No ũhe your brother, no ũhe your sister, na ũngĩremwo nĩ gũkĩheana mũciĩ rĩ, gũkĩrĩ andũ angĩ aingĩ mena gũkũ nja mabatarĩte kũheana, na andũ acio othe nĩ ciũmbe cia Ngai. Koguo ũngĩkinyĩra mũndũ ũngĩ appreciate makĩria, ingĩkũhe thuti rĩ, we wahota kwaga kũ appreciate mũno, no ingĩhe mũndũ tauma na ũhoti na wa kũnjokeria ngatho, mũndũ ũcio ahota kũ appreciate ona makĩria. Koguo ndĩreciria kũhe arĩa matarĩ na ũhoti nĩ kũrĩ ona kĩrathimo kĩnene. Nĩ njũĩ mathaa maitũ nĩ mathiĩte, no nĩ ngwendaga gũkũria kĩũria kĩa mũico, tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno moragia how are we supposed to fast, kana kũrĩ andũ moragia batiĩ gũ fast atĩa, niĩ nĩ hũtaga mũno, batiĩ gwĩka atĩa. Hihi no ũmahe ga strategy kega na kahũthũ ka mũndũ ũrĩa hihi ũtamenyerete fasting? Amenya ũcio nĩ mũrango mũnene wahingũra Shirwan. Nĩ ndĩramenya. Nĩguo wĩnyerekia. Kũrĩ andũ meciragia no makue, atĩ angĩaga kũnyua cai kĩroko ndangĩtobora nginya hwainĩ no akue. Na actually Ũngĩhinga thikũ 40 wagĩrĩirwo nĩ kwĩhinga wĩna gĩtũmi. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩra uge rĩu ndehinga thikũ 40, it will be very unwise. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩra kĩroko na uge nĩ wehinga thikũ 40. Ciagĩrĩirwo nĩ kwĩhinga wĩna gĩtũmi na ũiguĩte kuma kũrĩ Ngai atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhinga thikũ 40. Kũrĩ andũ mahingaga thikũ 21 na nĩ njega, na acio nĩ mateithĩtie, ũgakora no maĩ aranyua thikũ 21. Scientifically ndĩreciria ũngĩhota o gũthiĩ thikũ 8 ũtanyu kũnyua maĩ. Ũngĩkĩria hau wahota kũnyita na mara na maragĩtarĩ mangĩhota gũkĩnda, ndirĩ ndagĩtarĩ, no ĩyo nĩyo ndĩreciria nĩyo experience yakwa. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũkũhinga makĩria ma thikũ 7 nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyuaga maĩ. Ke tũcoke na thutha wauga mũndũ ndũrenda njarĩrie andũ arĩa mafastaga, tũrenda kwarĩria arĩa matamenyerete. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo baby stones, tũmakinya tũnini twa kana. No wambĩrĩrie na kwĩhinga kĩroko wage kũnyua cai, ũkarĩa ranji na ũkarĩa sapa. Kĩrũcio kĩroko ũkaga kũnyua cai, breakfast yaku ĩrĩa ũrĩaga. Ihinda rĩu ũnyuaga cai rĩ, ũkarĩkua rĩrĩ ihinda rĩa kũhoya. Ũngĩkorwo wĩna hinya makĩria rĩ, no ũtige breakfast na ranji, nĩgetha ranji hĩndĩ ĩyo ũhũtĩte hunger pangs rĩrĩa irarũma rĩ, ũkaririkanaga nĩkĩ gĩtũmĩte njage kũrĩa, nĩ tondũ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũhoya. Na ũgakorwo hihi na karisti ka maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhoera na andũ arĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhoera. Ũngĩkorwo no ũhote kwĩhinga mũthenya mũgima rĩ, ũkauga ngũrũgĩrĩra ũmũthĩ ngarĩa rũciũ. Ũndũ ũcio naguo nĩ wa goro mũno. Koguo rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwo atĩ no nginya wĩhinge thikũ 40, thikũ 7, thikũ 10. Ũngĩhota, ũngĩkorwo nĩ kwambĩrĩria ũrambĩrĩria, ambĩrĩria na baby steps. No ambĩrĩrie na kũhinga meal ĩmwe, no ambĩrĩrie na kũhinga meals 2, na no wĩhingage mũthenya ũmwe, ũkarũgĩrĩra ũcio ũngĩ. Na no ũgĩe na thikũ 2 ta kiumia. Na no wĩhinge by the way karo, ona to kũrĩa, no uge nĩ nyonaga kĩbindi hwaĩ-inĩ gĩtagwo ng'ania, thaa 2 nginya thaa 3. Kĩbindi kĩu ndigũkĩona, ihinda rĩu ndĩhũthagĩra kũhoya. No wehinga Covenant tondũ nĩ ikaraga TikTok mũno. Tondũ nĩ ahũthagĩra TikTok mũno. Angiuga ithaa rĩrĩ handũ aikara TikTok, ithaa rĩa thaa 1 nginya thaa 3 cia ũtukũ, macio nĩ mathaa merĩ ndigũkorwo TikTok, ngũkorwo ngĩhoya. Nĩ weima, no makĩria korwo no ũhote kwĩima mwĩrĩ, tondũ rĩrĩa weima mwĩrĩ nĩguo mũndũ aririkanaga, tondũ ng'aragu yoka nĩ ũririkanaga. Koguo no njũrie mũthikĩrĩria ũngĩenda kwĩhinga, no wambĩrĩrie na kĩndũ gĩtagwo baby steps. Wĩhinge ũguo ũguo ũguo. Na kũrĩ mehingaga indo iria mendete mũno. Kũrĩ mũndũ ugaga ndikũrĩa chips. Kũrĩ mũndũ ugaga ndikũrĩa nyama. Kũrĩa ngũkũ. Kũrĩa ngũkũ. Mũthuri na mũtumia, mũthuri ndarehinga na mũtumia nĩ arehinga. Nĩ mbara nene. Mũndũ ũmwe mũciĩ nĩ arehinga, ũcio ũngĩ ndarehinga. Nĩkĩo Paũlũ augĩte atĩrĩrĩ, iguanagĩrai rĩrĩa mũkwenda gwĩka maũndũ maya, mwĩ mũthuri na mũtumia. Na tondũ ũmwe no akorwo ena thĩna wa mwĩrĩ, nĩ araremwo nĩ kwĩhinga rĩ, kana hiyo ndarĩ ũhoro-inĩ ũcio rĩ. Bata nĩ mũkorwo nĩ mũiguanĩire. Mũiguanĩire, ũkera mũthuri wa kana mũtumia, kana ona ciana ciaku ũkamera niĩ nĩ ndĩhingĩte, no ndũkage kũmarugĩra tondũ nĩ wĩhingĩte. No korwo wĩ mũtumia ũkamarugĩra ũgatiga nĩ marĩa, no we ihinda rĩu ũkorwo rĩa kũhoya. Reke mamenye atĩ nĩ wĩhingĩte nĩguo matikae gũgũkũĩra. Mũthuri na mũthuri kũrĩ mũthuri. Rĩu bata nĩ tondũ mũthuri ũcio nĩ wakĩmwĩra nĩ wĩhingĩte rĩ, nĩaramenya nĩ wĩhingĩte, Covenant, tiga gũtenderia. Nĩ arĩmenya, nĩ arĩona maciaro ma kwĩhinga gwaku, tondũ kwĩhinga nĩ kũrĩ maciaro na matikaraga, nĩ monekaga. Wĩtĩkio witũ nĩ ũciaraga maciaro nginya maroneka nĩ ndũrĩrĩ. Hallelujah. Ũngĩhinga hĩndĩ ĩyo wehinga, nĩ arĩ andũ acio matarehingga nĩ marĩmenya atĩ nĩ wĩhingĩte. Na ndũkehinge nĩ tondũ wa ndini, tondũ kũrĩ andũ mehingaga nĩ ũndũ wa ndini. Ndũkehinge nĩ ũndũ wa ndini, wĩhinge nĩ tondũ wa kwĩigithania gwaku na Ngai. Nĩguo. Tũkĩrĩkia rĩ, akĩwicire ona mũndũ ũmwe happy Mother's Day. Nĩguo ndĩrenda mũndũ ũgĩtwo producer wakwa wĩ haha gũtũ-inĩ gwakwa andengeretie mũno tondũ kanitha wa kũrĩa ACCNS metereire gweterera nĩ Gakũyũ-inĩ, Gakũyũ-inĩ kũrĩa ACCNS Gakũyũ-inĩ Como nĩ twetereirwo mũno. Koguo tũhe kiugo kĩa mũico na hihi mũndũ ũngĩenda kũgeithia. Reke nyambĩrĩrie na kũgeithia nĩgetha ndĩkie na kiugo matikarĩkie na ngeithi. Ngeithie ũguo ngugĩte maitũ na baba, na tondũ nĩ Mothering Sunday nĩ ndageithia maitũ mũno, maitũ Waiyego, thank you nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ. Na njoke ngĩgeithie all my sisters, na njoke ngeithie mũtumia wakwa Caroline Nũngari, na my daughter wĩtagwo Subira Waiyego. Onake etagwo Caroline Nũngari, na mũirĩtu wakwa wĩtagwo Subira Waiyego ũcio twĩtwo maitũ, ngakĩmahoera ihinda rĩega. Na maitũ ũngĩ wĩtagwo Mama Mark, nĩwe wandũgamĩrĩire ũhiki mena mũthuri wake Reverend Charles Chege, me kũrĩa St Paul's. Kiugo kĩa mũico, tondũ ndaigua thaa nĩ ciathira, ingĩenda kũmũtiga na kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 51 kĩaugirwo nĩ Daudi rĩrĩa ehĩtie mũno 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 mũno, na rĩrĩa erirwo ũrĩa ekĩte na akĩmenya we nĩwe wĩhĩtie. Augire ciugo ici ciĩ thĩinĩ wa Thaburi 51 na mũhari wa 17, augĩte atĩrĩrĩ, igongona cia Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, nayo ngoro ĩrĩa ĩherete Ngai ndangĩmĩira. Atĩ igongona cia Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, nayo ngoro ĩrĩa ĩherete Ngai ndangĩmĩira. Koguo twĩririkanage twĩ mbere ya Ngai atĩ kĩgongona kĩrĩa kĩnene mũno ũngĩrutĩra Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, na ngoro ĩrĩa ya kũhera ihinda rĩrĩ Ngai ndamĩhũthagia, ndamĩkuaga na ũhũthũ. Thank you mũno for having me. Nĩ mũthenya wakwa wa mbere wa gũka Inooro. Nĩguo. Nĩ njũkĩte station ĩngĩ gũkũ, no ndirĩ ndoka Inooro, na nĩ mwangenia tondũ ndiĩrĩgĩte kwaria Gĩkũyũ, na nĩ ndakena mũno. Ah, na ithuĩ Ngai nĩ amũrathime. twakena nĩ watongorio wega nĩ mwathani, nĩ watũtuga na kiugo kĩega. Thank Na you. nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa rĩu ũragĩthiĩ through wĩnyerekia nĩ amenya wĩnyerekia nĩ atĩa, na ũrĩa ũtarambĩtie na nĩ aigua ti mũcerere mũno, onake no ambĩrĩrie. Tũthiĩ kanitha. Tũthiĩ kanitha. Na ũhoro ũcio wa mũthuri nĩ tũgũcira. Tũgũcira rĩu. Kĩgunde. Twatigwo haha.